Mashindano maya nĩ maingĩrĩte gĩkĩro gĩa timu 16 iria njega, kuria harĩ imwe cia ngucanio iria irathakirwo ira. Timu ya Plantech irahotire Hopewell na bao 2-0. Kihoto Waze irafunga timu ya Kihoto na bao 1-0. Shalima irahahama timu ya Banda na bao 4-0. Timu ya Sunderland Legends iraikia ja timu ya Fantasy na bao 4-2 cia kuhitukira mikwanjo-ini ya penalty. Goko timu ya Morendate kigwatira tigiti wa kuingira gikiro-ini giki thutha wa kuhota timu ya Santos na bao 2-0. Nĩ muthaki wa Moridat na ithe twahota mubira wa umuthi. Moridat mefeel aje? Tumefeel vizuri. Hiyo game imekuwa sawa, mainjari hakuna. Mbĩtĩka ici cia Fair Trade iratabanio nĩ kambuni ya gũkũria mahũa ya Longonot Horticulture ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno rita rĩmwe o mwaka na itanya rĩa gũkũria taranda ya mũbira kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya Naivasha. Longonot Horticulture Fair Trade nĩ aikarire thĩ na ĩkĩona nĩ wega marehe mĩthako ya mũbira tondũ Naivasha kwĩna youth aingĩ na no mende talent ciao cioneke thĩ yothe. Na mĩthako tũthakĩte mĩaka 9 na nĩ kũgĩte na imwana nyingĩ youth arĩa mandĩkĩtwo kambuni-inĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa mũthako wa mũbira. Kũringana na kambuni ĩno, to mathako makoragwo makirongoreria ĩndĩ nĩ macokagia guoko kũrĩ matũra ma Naivasha na njĩra ya kuheana uteithio utiganĩte kũrĩ aikari. Kama hapa Lakeview penye tuko hapa tumejenga class zetu 2 zinazochukua wanafunzi 100 kiujumla, kama ni 50 na tukawapea mpaka lockers. Our objective is mtoto asome, tuone amesoma kwa bidii na tunawasaidia watoto wetu washapita hapo. Tuko na pasari ambayo tunawapea after kujoin high school. As Fair tuko tena na shughuli ya fitting program ya ile wanafunzi kama wa TB pale Longonot School na Sha Primary wanakula kupitia kwa hiyo miradi za Fair mbalimbali. Ngucanio cia gĩkĩro gĩa timu 16 iria njega igathakwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kũrĩa kũbangĩtwo ngucanio 8. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.